Jaya wabici cia cibũ wa Mĩoro mwena wa Mathioya niho gĩikaro kĩa mũingĩ kũheana woni wĩgiĩ waki wa barabara ya MauMau uma. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ gwatumũka ngucanio rĩrĩa aikari mathomeirwo mũcoro ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo gwaka barabara ĩno, kuona gĩcigo kĩnene gũkũ Mathioya nĩ gĩgũtagararĩtwo nĩ mũcoro ũyũ. Bilioni 30 igwaka kilomita 500 ma vote itagũthiĩ njahĩrĩra no ĩthiĩ ndaigua rĩu ona no thiage njabine magũrũ, ũguo mũmenyerere hau. Tũkũheo percentage ĩigana atĩa harĩ andũ aya anini gũkũ gwitũ? Muingi ũkĩoya kanya kũrũria matana kũheana mendekithia mao. Andũ arĩa makoragwo na mĩtĩ mĩingĩ nĩ marĩhagwo mbeca nĩ ũndũ mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩheaga andũ a bũrũri ũcio rĩera. Gũkũ tũrega kũrĩhwo nĩkĩ? Twĩta andũ aikari a area ĩno rĩ, no twende twĩtwo agĩkorwo nĩ megũtũcokeria guoko gũkũ rĩ, tuge nĩkĩ mangĩtũthondekera. Na nĩ tũĩ nĩ ratheragio nĩ MauMau. Rĩrĩa ũcokete kũigua atĩ tio MauMau rĩ, nĩ njahĩrĩra rĩ, ũndũ ũcio no ũgatũma nginya onayo turwo, ona ũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwagĩthiĩ atĩa, kaĩ andũ a mũtitũ-inĩ tũrĩ aũ? Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa KENHA nĩ rũthikĩrĩirie mateta ma mũingĩ na kũgerera injinia Henry Gakuru nĩ meranĩire kũrora werũ mũcoro ũyũ. Nĩ twakena ithuĩ atĩ andũ a KENHA nĩ matwĩra nĩ maranĩria na andũ ao kũrĩa Nairobi, tondũ nĩ tũkugĩte mũcemanio ũyũ ũngĩakorwo ũrĩ mũcemanio mũritũ mũno. Rĩu aikari a Mathioya matigĩtwo na wetereri kana mendekithia mao nĩ makũrũmĩrĩrwo mwako-inĩ ũyũ, kũrĩa merũmĩte kĩnigũthingata kĩhoto nginya ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Nĩ mũcemanio ũkũhiũhĩtie ngwatĩro, aikari a rũgongo rũrũ rwa Mĩoro makĩregana na mũcoro ũrĩa ũheanĩtwo wa gwaka barabara ya MauMau na kũgwa njũng'wa na rũhonge rwa waki barabara rwa KENHA na kũgĩa na ũiguithanio atĩ barabara ĩno ĩgwakwo ta ũrĩa mendekithĩtie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa WAKI.